Gicunji kia 20 harĩ igana kia Akenya nĩo maracangagĩra thĩinĩ wa mũtaratara wa motungata wa NHIF. Aya arĩ Akenya arĩa mehotete, na no gĩcunjĩ kia 5 harĩ igana kia Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ marahotaga kũrĩhĩra motungata maya. Kũringana na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha, mũtaratara wa NHIF ndũrarĩ na ũiganania, na ũguo gĩcunjĩ kĩnene kia Akenya matiragunĩkaga na motungata ma ũrigitani rĩrĩa magũmĩrwo nĩ ndwari. Analysis shows, among others, that the NHIF reliance on 20% of payroll Kenyans to finance healthcare for the whole country is setting the country to failure and leaves the poor and the vulnerable households to the masses of gods. The current financing of NHIF is unsustainable. Rĩu bũrũri werekeire gũtacukia ikinya rĩerũ thĩinĩ wa thama kuma kũrĩ NHIF kinyagia kũrĩ mũtaratara mwerũ wa SHIF. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũmũthĩ ĩkĩanĩrĩra atĩ wĩyandĩkithia wa Akenya othe ũkambĩrĩria tarĩki 1 mweri twerekeire. The registration shall commence from 1st of July 2024. This will be conducted countrywide through self-registration by use of USSD code *147# or www.sha.go.ke. Wĩyandĩkithia ũyũ ũgũkorwo gĩthiĩ na mbere hatarĩ gũtigithĩria. Akenya arĩa matarĩ thimũ makĩũrio gũcaria ũteithio kuma kũrĩ ateithĩrĩria a maabitha a ũrigitani matũũra-inĩ kana ceceni-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ iria imakuhĩrĩirie. Assisted registration by community health promoters visiting the NHIF offices and other registration points as the SHA board will designate. Please note, the registration is free of charge. Wĩyandĩkithia ũyũ ũkĩte rĩrĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ũrateanĩirio. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩtarĩria atĩ ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũcaria ũrĩa kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria tabarĩra ya motungata ma ũrigitani thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa mũthingi hamwe na kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria motungata ma hi na hi gĩkuoneka. Ona kũhanũra ũguo, Akenya arĩa marandĩkithĩtio na NHIF makĩheo mwĩhoko atĩ mbeca ciao itikũrĩra. The ministry is now reworking to align to this reality. Therefore, the existing NHIF contributions and benefits will continue until we roll over to Social Health Authority. Kinyagia rũhonge rwerũ rũrĩa rũthugundĩtwo nĩguo kũrũgamĩrĩra kĩgĩna kĩa motungata ma ũrigitani rũkaiyũkia ũrũgamĩrĩri. Akenya arĩa mararĩ rungu rwa NHIF no megũthiĩ na mbere kwamũkĩra motungata kana gũkinyĩra mbeca ciao kuma kũrĩ rũhonge rũrũ. To all Kenyans, and in particular those who have been enjoying healthcare services under the National Health Insurance Fund, that they will not be denied any services during this rollout phase. And I want to call upon facilities to continue offering services to Kenyans and also to assure them that all claims will be verified and settled. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.